Mwihirito-ini wa barabara thoko-ini ya Kiganjo nikuo onjoria aya meyaragira, amwe makiedia nguo, aria angi nao makiedia irio cia migunda. Kwa ihinda iraya, onjoria aya makoretwo matari na thoko, ibanda nini iria cironeka haha na haria ikigitwo na minyore mitembukangu ati ndingimagitira mbura ona kana riua. Tondu ndi ya kwaura guku turagirwo muno, biacara ku ndirutikaga wega. Na riu ona ningi mibangire ya thoko ino ndikoragwo ihana tondu riu mundu araga kuria ciria mwena wa hota gukora andu mokire mwena wa irio wa nguo me magatukana uguo. Ndari ndicune mbura tukiakurirwo twino turute wira. Ithuĩ atumia twendaga wĩra na biacara. Andũ rwaroka rũcinĩ tegũtinda ũkĩra mũthuri he kĩna, ndirĩ na kĩna, ũke-divide kwĩyethera. Ona mũthuri akora nĩ mahe ũndũ ũragĩka atĩa ũreka. Mateta ma onjoria aya nĩ keheri mambĩrĩirie na gũkorwo atĩ thoko ĩno nĩ ngunderu Makiria, hamwe na gũkorwo atĩ ona matingĩhota gũthingata ũtheru. Thoko ĩno nĩ ĩkoragwo na mathĩna maingĩ mũno, nginya ona cioro rĩu nĩ kũrĩha tũrĩhaga. Ukionaga umuringi mundu ni araga ciringi 10 cia guthi kuriha kioro tugatengera na guku marigo-ini. Hari kiumia Makiria ya aguri 2,500 ni maingiraga thoko-ini ino iria riu ikirie kwambatirio ikiro thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kuhitukira gavana James Nyoro kuruguria mubango wa Waaki uria ukuhuthira muigana wa ciringi mirioni 24. Renda gwaka shedi igire ira igokua andu ta 350. Onjoria ni mamukirite ikinya riri na gikeno, makiuga kwa ihinda iraya thoko ino ikoretwo ikihuthika kiuteti o riria ithurano cia kuhiriria. Thoko ino ri ni tuikarite ihinda inene muno na tugoka tukerwo na campaign, tugoka tukerwo ituikite daraja ya campaign ati nitukumwakira tumwathura, nitukumwikira mwathura, no faina tutionaga. Twakirwo thoko ni ngwararamia kawira gaka gatuike kanene to ni nguona handu ha kwigitia mbura na riua. Kuringana na gavana Nyoro, waki wa thoko ino ugukorwo uri wa keheri niguo kugitira indo cia onjoria aya. Twikire rugiri rwa ihiga nigetha tukorwo twina gate andu media aria mekwenda gutiga indo ciao magatiga guku gutari mundu ona umwe uramathumbura. Hamwe na thoko ingi iria cierigireire gukorwo igithondekwo ni hamwe na thoko ya Gatukuyu, Kigumo, soko mjinga na Gitaru. Handu-ini ha Kameme TV, Titagwo Ngina wa Wadurwa.